Gikuyu makiuga ndiarĩrũ magũthinga mama ndamenyire ngoro ndiahoeirwo irua nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũngũ nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũngũ kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua no ũraigua Mwangi CK na Kĩmani wa Gĩkũyũ ngoro ndiahoeirwo irua ona twonoka Jesũ ndarutire ndegwa ndongoria ya Jesũ yarĩ marekero menya ngũigua rĩ mũnjirũ gatũrũme ga gũthinga ngũigua rĩ mũnjirũ gatũrũme ga gũthinga kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama rĩu mũtonyi witũ nĩtwĩtambũrũkie ha marĩtwa makwa ngetwo Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba mũndũ mũgomũnyugi mwanĩrĩri ona mũhũngi wa mĩtĩ niĩ njarĩirwo gũkũ Naikuru na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mũnyinyi Mũihwa na agacikũ a mbarĩ ya Ngũrwe amarika merĩ ma ũkũri wa thĩ marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi mũkũrũ rĩu tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mbũgũ ya Ũihwa mũtonyi witũ nĩ ngwenda etambũrũkie nĩgetha tũkĩmũmenye wega thayũ mũtonyi thayũ mũthuri thayũ Ndagĩtarĩ Gathemba nĩ thayũ nĩ thayũ niĩ njĩtagwo Mũrĩge wa Mwangi thayũ na ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Ngũrwe nĩ thayũ amarika merĩ marĩa mathanaga ndĩ wa Maina Mwangi nĩ awa thayũ ndĩ Mũihwa na Ambũi a mbarĩ ya Marigũ nĩ thayũ na o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno nĩkĩo ndĩmũrehire gũkũ kwa Impulse TV nĩgetha tũrume cia rũrĩrĩ ona ningĩ tũrangĩre rũrĩrĩ nĩgetha tũcoke harĩa tuoreire harĩa mbugi yatereire mũriga harĩa rũĩ rũunĩire nĩgetha tũcoke hau nĩgetha tũhote kũrangĩra rũrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria ũhoro wa mbũgũ ya Ũihwa nĩtũgwĩbundithia na tũmenye Ũihwa nĩkĩ Mũihwa nũ na rĩu tondũ twĩna mũtonyi witũ nĩtũĩ maũndũ maya nĩamoĩ wega na nĩ mũndũ ũthiĩte na akagera ikĩro nyingĩ ũũ nĩ mũthuri wa kĩama thayũ mũthuri nĩ thayũ ũrarĩrie ũtwĩre Mũihwa nũ na Ũihwa nĩkĩ thayũ nĩngũcokeria Mwanenya na ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo ũgima wa mwĩrĩ na ngahota gũkorwo nginyĩte gũkũ kwa Impulse TV ndĩ mũthuri wa mwaki wa maili 6 kũrĩa mwaki wa mwaki mũwe nĩkuo ngoragwo tuguo tũnyitanagĩra na athuri a mati ya kũu ngĩũka harĩ ndereti ĩno twĩnayo Ndagĩtarĩ Gathemba ya mbũri cia Ũihwa nĩngwenda kwaria na njĩra nene mũno njuge kĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩkĩo tũrenda gũtambũrũkia nĩgetha tũhote kũhonokia rũrĩrĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno merigĩtwo o gatagatĩ-inĩ karĩa marĩ twĩna andũ aingĩ mũno manjĩrĩirio nĩ niĩ makanjĩrĩrio nĩ arĩa angĩ magathiĩ mabuatanĩte ũguo andũ othe arĩa maragia rũthiomi wa atĩrĩrĩ ngenda kuga ũguo ngauga atĩ tũngĩcoka kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wa thimũ 22 mũhari wa 28 yugaga menyerera gũkanakũra mũtĩ wa mũhaka wa ndĩra ũrĩa wahandirwo nĩ athoguo kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ tondũ tũrenda gũcokia maũndũ maya tũcoke harĩa magĩrĩire nĩgetha mũndũ wothe anjĩrĩirie nĩ gũkorwo arĩ mũthuri wa kĩama anjĩrĩirie gũkorwo arĩ mũthuri tani akoretwo arĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũramenya ũndũire-inĩ wake harĩa arĩ akorwo akĩmenya mwana wa kahĩĩ mbũgũ ĩno twanjĩrĩria ya kwaria mbũri cia Ũihwa tuge Ũihwa nĩkĩ nĩngwenda gũtambũrũkia hau njuge atĩ Ũihwa nĩ mwana wothe ũrĩa wĩtanaga mama ũrĩa wĩtagwo mama etaga mwana wa mwarĩ wa nyina Mũihwa na hau nĩho hokaga mbũri cia Ũihwa iria ciatwaragĩrwo mama nĩ mwana ũyũ areta Mũihwa nĩgetha mbũri ici wona ciathiĩ ihinda rĩrĩa ciathiaga ciakoragwo ciĩ mbũri 5 na cietagwo mbũri cia matũ na kuga ciĩ mbũri cia matũ cirĩ 5 nĩ ciacokaga ikaringithanio na gategwa kahakũre ũguo mbũri 5 cia matũ na gategwa kahakũre cirũgamagĩrĩra kĩndũ kĩmwe na nĩ ciaumagaragio na nyanja ya mũratina kumanagia na hau tũthiĩte tũkauga atĩ mwanake ũyũ rĩrĩa akinya ihinda rĩake rĩa gũthiĩ kũrua nĩ ithe mũmũciari wa mũneaga indo ici
nigetha atwarire mama we ahote kumutonya ndugira nikio mburi iria yetwo ya matu ehote mwanake uria ahote gutonywo ndugira nigetha amenye ituika riria ikereka riria ringi aracoka gucemania nario thutha wa kuma uhei-ini kuingira wanake-ini na njira igongona ria kurua agira ki na ni maundu mariku mamwetereire hau mbere nikio cietagwo mburi cia wĩihwa na no muhaka cingĩatwarĩirwo mama hau thitafadhali. Nĩ thayũ ndagĩtarĩ? Nĩ thayũ rĩngĩ andũ no marigwo mama ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no okorwo ti mama othe metagwo mũihwa kana ti mama othe magĩrĩirwo nĩ kũnengerwo. Hihi mũndũ no anengere mama kĩhinganda kana mama ũrĩa ũtuĩtwo gwa baba kana mama ũrĩa ũtuĩtwo gwa cũcũ, twagĩrĩirwo kũnengera mama ũrĩkũ? Nĩ kĩũria kĩega kĩu na ciũria icio nĩcio tũrane wega nĩgetha tũtikahĩngĩcane na andũ arĩa othe maratwĩrorera na mũndũ wothe wĩikarĩte harĩ karĩte akĩndoraga mũthuri wa kĩama harĩ mũthuri mũgĩkũyũ ũraigua rũthiomi rũrũ, no ndĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno amenye atĩ mbũri ici cia wĩigwa itwaragĩrwo mama Nyarume, kuga atĩ mama ũrĩa irigithathi kwa mami na akorwo atuĩtwo ithe wa guka, ũcio nĩwe wĩtagwo Nyarume. Nake ũroka gũcirehe mwana ũretana mama ũroka gũcitwara, nake nĩwe irigithathi gũkũ kwa mwarĩ wa nyina na mama ũrĩa nĩwe irigithathi atuĩtwo kwa mũthuri ũrĩa ũhikĩtie nyina. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri no tũthiĩte oro wega biũ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Foreign Hubs gũkũ kwa Impulse TV, na no tũrathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ maingĩ megiĩ mũihwa. Nĩ twamenya mũihwa na nĩ ametanaga mũihwa twakĩigua nĩ mama ũrĩa mũkũrũ, brother ya mami witũ, ũcio nĩwe metanaga na mwanake ũyũ mũkũrũ gwitũ irigithathi ritũ magetana Nyarume, na nĩkĩo ũraigua ũrĩa tũramwĩta mũihwa nake tũrĩ o mũihwa harĩwe kana atĩa turamwĩta mama nake gagwĩta mũihwa mama ũrĩa mũkũrũ, na tũgĩcoka twakĩmenya ti mama othe matwaragĩrwo, no ningĩ nĩ nyuma na kĩũria kĩngĩ, hihi mama ũyũ rĩ egũtwarĩrwo nĩ o mwanake o mũtwarĩre, tondũ rĩngĩ tũkorwo tũrĩ anake atano gwitũ kana anake na airĩtu, hihi rĩ tũgĩthiĩ kũhoya kĩrathimo gĩkĩ kana tũgĩthiĩ kũhoya irua ritũ rĩ o mwanake no nginya athiĩ na gategwa, kana hihi gategwa gaka karũgamĩrĩire nyũmba ĩyo yothe, no twende mũtonyi witũ ũtũtonye ũtũtarĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhingũka na kũmenya ũhoro ũyũ. Thayũ kĩũria gĩkĩ woria na nĩkĩo haha andũ aingĩ marorĩra. Wĩihwa ũtwaragĩrwo irigithathi rĩa maitũ na akorwo nĩ Nyarume na atwaragĩrwo mbũri ici ithano cia matũ. Nĩngwenda mũndũ wothe ũrathiĩ ndorera haha amenye atĩ mbũri ĩno kana mbũri ici cititwaragĩrwo mama ũrĩa mendũgũ na maitũ kana mama ũrĩa mendũgũ na baba. Ici nĩ watho wa kuma kũrĩ aguka arĩa mathirio kĩrĩ-inĩ tene atĩ no mũhaka inengerwo irigithathi rĩa Nyarume rĩa kũu kwa maitũ, na nĩwe ũyũ watwaragĩrwo mbũri ici ithano cirĩ cia matũ nĩgetha mwana ũyũ athiĩ akahoe irua kana gategwa gaka karĩ kahihinye. Kĩrĩa gĩatũmaga mama ũyũ atwarĩrwo mbũri ici nĩ ngũgũtuithĩtie hau thutha, no nĩngũhutia rĩngĩ njuge atĩ atwaragĩrwo mbũri ici ithano cirĩ cia matũ ndagĩtarĩ Gathemba agatwarĩrwo mbũri ici nĩgetha mwanake ũyũ rĩrĩa athiĩ thingira arĩkia kũrua kĩganda au arĩkia kũrua thĩinĩ wa kĩganda, rĩrĩa acokaga akauma nĩ harĩ mũthenya wetagwo wa gũthembera mwana, tondũ mwana wa kahĩĩ ti gũtegategaga, ĩndĩ mwana wa kahĩĩ kĩndũ kĩrĩekaga nĩ gũthemberwo athembagĩrwo. Rĩu o mama ũrĩa Nyarume watwarĩirwo mbũri ici ithano cia matũ nĩwe wacokaga agoka na mbũri ĩmwe agacokeria mwanake ũyũ mũthenya wa mwanake ũcio rĩrĩa ũrĩ wa kuma kĩganda, agacokerio mbũri ĩrĩa ĩmwe nĩgetha kumanagia na hau, tondũ mwanake ũcio nĩ atonyire gũkĩrĩra kĩega piũ ya kũrĩa kĩganda-inĩ, agacokerio mbũri ĩno ĩmwe nĩgetha kumanagia na hau akanjĩrĩria kũgĩa na rũru rwake rwa mahiũ. Tũrũgamĩrĩirio ro hau rĩ mbũri ici nĩ ciaumagaragio na kĩndũ gĩetagwo nyanja ya mũratina, nĩgetha rĩrĩa mama oya nyanja ĩno ya mũratina amĩnyua he maũndũ ekaga ma kũrongoreria mwana ũyũ wa mwarĩ wa nyina. Na haha ngwenda ũmenye wega atĩ mũkwanyu mũngĩkorwo mũrĩ ihe 10 mbũri ici cia matũ kana wĩihwa ũyũ ũtwaragwo nĩ mwanake o ũmwe tu ũrĩa mũkũrũ, na nĩwe wahũthĩkaga kũhingũrithia ndathimi cia nda ya nyũmba yao. Mũtonyi witũ ũyũ nĩ tũthiĩte oro wega mũno na nĩ tũhete mbegũ njega
no riu hari ona reciria ringi riroka meciria-inĩ kana kĩũria kĩngĩ njũrie atĩrĩrĩ kwĩ mũthuri warigithathĩte airĩtu kana nĩ arĩ airĩtu atheri no ndarĩ mwanake kĩu wambe ũnyite na no kũrĩ warigithathĩte na airĩtu agĩcoka agĩtwarwo ithamĩrio agĩcoka gũka makanga nĩ maciarithĩtie mũka mwana nĩguo wa kahĩĩ tũcoke no gũtũtonya mbũgũ ingĩ atĩ kũrĩ mũndũ wahikanirie akĩhikia mũtumia wĩna kana na rĩu kana gaka rĩ oma nĩ atĩ no tugire nĩ kana gakũrũ no ti koirigithani ehi kana gaka no gatũhoere irua ũcoke o tũrĩ hau rĩ nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ nake mũthuri ũyũ rĩ ahikirie mũtumia ena nda mwana ũcio akĩmũtua ithe wake agĩcoka akĩrigithatha irigithathi rĩake rĩ arĩtuĩte kwa mũtumia arĩtuĩte ithe wa mũtumia no nĩrĩo irigithathi rĩake mwana ũyũ ũngĩ wa gatatũ rĩ mwanake rĩ akamũtua mũrũ wa nyina hihi rĩ nĩũyũ ũtuĩtwo kũrĩa na ti wake ũgũtũhoera irua kana nĩ ũyũ arigithathĩte no amũtuĩte ithe wa mũka kana nĩ ũyũ atuĩte mũrũ wa nyina thayũ tũthiĩte wega noria ciũria igĩrĩ ithatũ na kĩũria kĩa mbere wamba kũria he mũthuri wĩ haha ena ciana cia airĩtu ciothe theri ena ciana cia airĩtu theri na no mũhaka mũciĩ ũyũ ũkorwo na ndathimi ya ciana iria gĩkũyũ gĩtirĩ kĩahĩngĩca na ngwenda gũtarĩria haha ndũgamĩte mĩtambo-inĩ ĩno njuge atĩ kĩrĩa gĩethaga mũndũ ta ũrĩa wiguaga kwĩna mĩhĩrĩga kenda mũihũru ya Agĩkũyũ ngenda kuga nĩ kũrĩ Anjirũ, Ambũi, Agacikũ ũguo mathiĩte mabanganĩte ũguo nginya magakinya kũrĩa kũrĩ Warigia handũ haha kĩndũ kĩrĩa gĩethanaga ndagĩtarĩ Gathemba andũ mathagwo nĩ maũndũ merĩ nĩ ngomi cia kwao na Ngai wa Kĩrĩnyaga na ngomi cia Anjirũ ciathanaga kwa Anjirũ itingĩũka gwathana kwa Agacikũ nĩ tũranyitana na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkuona atĩ nyambe njokie kĩũria gĩkĩ gĩa kũgĩa airĩtu atheri wambe ũmenye mũciĩ ũgĩtuĩka nĩ wagĩa airĩtu atheri nĩ hagĩaga na kĩũria tondũ rĩrĩa mũndũ athiaga na njohi ĩno ya kũhoya irua kwĩ mamawe nongorio ya kana ĩrĩa tũgũcoka kwaria haha thĩinĩ wayo nongorio ya kana thĩinĩ wa mũratina yarongoragĩria mama arongoragĩria mũndũ Ngai akũhe rũciaro rwega na agũtukanĩrie twana twa tũrĩ na twa tũirĩtu koguo kĩũngai kwaga gũkorwo hihi ũtatukanĩirio nĩ harĩ itũmi ciarĩ ho nyingĩ naho nĩ hakinyaga handũ mũthuri mwene mũciĩ ũcio tondũ nĩ agĩa na ciana theri cia airĩtu na ũndũire wa Ũgĩkũyũ kĩrathimo kĩa nda ya nyina wa mũirĩtu ya nyina wa ciana ciake ĩrĩ kũrĩ mamawe nĩ makombaga guoko ngenda kuga mũthuri ũyũ mwene mũciĩ ũyũ nĩ angĩathire kũrĩ mũrũ wa nyina Nyarume take oe kĩhĩ kĩrĩa gĩkũrũ kũrĩa kĩrĩa gĩatuĩtwo gũkare na akĩrehe gũkũ akĩnengere wĩihwa wake gĩthiĩ wĩihwa wa ciana ici gĩthiĩ gĩkombore ciana ici tondũ kĩhĩ kĩrĩa no korwo arĩ wa kũrigithatha kĩhĩ no kĩo gĩaciarire mũciĩ ũrĩkũ koguo nĩ angĩakombire mwana wa mũrũ wa nyina no akorwo still mũrũ wa nyina ũrĩa no Nyarume take nĩgetha oke ahoe wĩihwa gũkũ ũrongorerie ciana ciake cia nyũmba ĩno yake ndathimi iria ciaheanagwo nĩ mama nĩ thayũ o tũthiĩte rĩ no njokire ndoria kĩũria kĩngĩ harĩ mũndũ warĩ na airĩtu na agĩcoka akiuma ithamĩrio agĩkora mwanake mũka aciarithirio nĩ makanga nĩ thayũ ũcio nake rĩ na tondũ makĩrĩ o kuo ciũria ici no ndĩraciona haha nĩguo mũndũ ta ũcio tũkũmwĩra atĩa haha harĩ ũndũ harĩ nĩndakorwo ndauga ngomi itihenagio na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnyua canga wĩra gĩa ndũrero rũkaia koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku wega piũ ũkĩmenyaga ũndũ ũrĩa warĩ o ũyũ ũmwe tu mũthuri ũrĩa nĩ eyũĩ na gũtirĩ ng'ondu itarĩ gerima wake na mũtumia na tĩri ikoragwo ciĩ kĩndũ kĩmwe wĩra wacio nĩ kũhandwo ihandagwo mbegũ nacio ikaruta koguo mũtumia ona angĩhandwo mbegũ ahandwo cuka ta rĩu tũtue tĩri ũhande kĩgwa haha na haha ũhande biribiri gũtirĩ hĩndĩ kĩgwa kĩngĩrũra atĩ tondũ citukanĩte ciakuhanĩrĩria na biribiri na nĩkĩo gĩtũmaga wĩigue Ũgĩkũyũ-inĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũĩ atĩ mũthuri nĩwe mũgongoni wa gwaka mũciĩ na mũtumia angĩahikire arĩ wa ihĩĩ ithano ahikio nacio tarĩ baba ahikie mũtumia wĩna ciana ithano cia ihĩĩ oke mũciĩ arigithathe mwana wa kahĩĩ kũu karĩa gegwĩtwo ithe wa baba kau nĩko gakũrũ mũciĩ ũcio
na niko gagathie kahoeirwa na maundu mothe nginya ugongoni wathie muci ucio baba atariho kau niko kagirire ni gwika igongona ria muci na no tucokete mutonyi tukoria kiuria gikuritio ati mundu no akorwo muka akimuhikia ari na nada ayuka agiciara tondu aciarire kuu ri mwana ucio akimutua ithe wake acoka agitua kangi o kahi agiciara kangi agatua ithe wa mutumia na agicoka agiciara gatatu agigatua muru wa nyina nake riu njuria tiriri handu haha ri uria ti thakame yake nake uyu ri niwe irigithathi riake no amutuite ithe wa muka njuria ni wa gatatu ukuhoya iruai kani uria atuite ithe ona gutuika ti thakame yake ni thayo kiuria kiu ni gioka wega muno tondu ni kuria andu makoretwo me maundu-ini macio na magekora me nduma-ini iyo ni thayo kiria gwikaga na kiria kungika gatagati-ini gaka andu ane maciarithanagio na mburi maciarithanio na mburi othe magatuika kindu kimwe na tondu maritwa ni marikirie kuheo na maheo maritwa matiethie gucenjerio iguru igongona riri ricenjagio rigatwarwo kuri muru wa nyina uyu woka ri wa gatatu magongona macio mothe macenjagio makarehwo kuri muru wa nyina uyu wa gatatu tondu already uyu ungi wibero na kondo igithathi ria guciarwo muci ucio ritwa riri nario ni ria githumba koguo kwi magongona atangika maria megie muci uyu wa keri koguo uyu wa gatatu niwe woyagirira giti kiu agatuika magongona mothe megie muci ucio niwe uri mekaga angikorwo ikumaciara na mburi niwe uri maciaraga na mburi angikorwo uri guthie kuhoya irua niwe wagirie guthie kuhoya irua angikorwo ni kuri meguka kuhoyo irua niwe uguka kuhoyerwo tondu niwe muru wa nyina na muthuri uria atuite no nyamurio take thayo ngakiona hari mundu nguretwo Wairagu wa Mwangi kuma kuria ranga mwena wa Naikuru akoria atiriri angikorwo mama uria mukuru ri ni athiete ukiri-ini ri hihi no tunengere mama ungi ona okorwo mama uyu agituitwo brother ya baba brother ya guka kana mwanake wa gatatu no tunengere mama ungi tiga uri rigithathi kana kungithia atia mutonyi witu tatutonye mbogo ino ethayo ni thengio ni ndu wa kiuria kiu kiorio ni muthuri ugwitwo Wairagu wa Mwangi muthuri ucio ni munjiu ni nguona ni aratubuatirira na njira njega ni agaire kerio ario hari ari na nduria cio ngi arata kuria rangaranga ni abiria ingi ni njui ni matubuataga muno na ni mendaga kumenya uthuri uyu mamukire ngatho cia muthuri o haria mari kiuria kiu kiorio ni mundu ugwitwo Mwangi wa Wairagu ni oria kiuria kiega ati mama agikorwo athiete ukiri-ini na ni hindi ndamenya riu ndigana uguo ndigana wĩigua wakwa ingĩũtwarĩra ũũ anja kiuria kiu irauga atiriri indo ici cia wĩigua ititwaragĩrwo mama o wothe na ititwaragĩrwo mama ati tondu nĩwe ũtigarĩte akorwo hihi mama ũyũ nĩwe wĩ muoyo abana ndagĩtarĩ Gathemba mama ũrĩa mũkũrũ angĩkorwo nĩ athiĩte ũkiri-ini na nĩ atigĩte andũ ena bamĩrĩ atigire mwanake wake uria mukuru take ritwa riri aciarite agacokia ithe ona ringikorwo ri kahi nirio riamukagira wĩigua uria wa mama ngakiuga mama uria angikorwo ona akorwo ni kahi na akorwo ni athire ukiri-ini ritwa riri ribuatitwo nirio ritwaragirwo wĩigua ucio na ritineagwo mama ungi ona angikorwo ari muoyo kiuria kiu ni ngwiciria ndagicokia mbogo uri ndametamburukia mbogo yo no ametamburukia wega na muthikiriria ni arikia kumenya ati aikorwo mama wanyu uria mungithie kuhoya irua brother ya mamu wanyu uria mukuru angikorwo ndariho ni athiete ukiri-ini tutiagirwo kunengera mama ungi twagirwo kunengera murio wake uria atuite ithe nigetha angikorwo ndatwarite ri amutwarire na amurangire hau ni thayo niguo na ringi no ngicoke ngiuria ringi mama uyu ri aikorwo ni athire ukiri-ini na ringi athire ukiri-ini atari na mutumia ndari na ruciaro riu tunginengera u kungithia atia mutonyi witu thayo kiuria kiu ni kiega na ni kiuria kio ni andu aingi muno na haha niho ngwirire mama wake ahuinire okagira tondu angikorwo mama witu uria mama ni athiete ukiri-ini na ndari na family atigire ndirenda kuga nyumba ĩyo ya guka ĩrĩa ona rĩtwa rĩngĩ rĩa mama ta ũcio rĩtwa rĩrĩa rĩa Nyarume ona akorwo nĩ wa gĩthaka kĩngĩ
tondu athuri atene aria mari kuo mari gutiari muthuri wari wa mutumia umwe tondu utonga wa mundu wataragwo na uria family yake eigana na ngwiciria muthenya wa muthi mbugu yo no irangiritwo wega tondu umuthi uyu ndagitari Gathemba mundu ndari athi ukiri-ini agitangathwo indo iria ciothe atiga mundu athiaga ukiri-ini agatangathirwo family iria atiga agakirwo mundu ucio arari na atumia 5 arari na igiri 20 airitu 18 na ni etitwo baba na agetwo baba ria keri ucio niguo utonga wa Mugikuyu utonga wa Mugikuyu ti miako na ti bathi na ti makari koguo ndirenda kuga kiuria kiria nigetha ndigicokia uria kiagiriire kungikorwo mama uyu ni athi ukiri-ini na ndari na family gatagati-ini ka nyumba ino ya guka tondu ngimwita mama hene guka hatiagite oritwa ringi take ria githaku kingi na rikorwo rituitwo o ine wa guka tondu ngwiririe wigu uyu uranengerwo mundu witagwo Nyaruthe kana Nyamurio ni ire wa mutu ni ire wa guka mwena uria ndumiriri nguhi haha yatumwo ni Mwangi Msama Saba ari kuria Ndefo aroria atiriri hihi yangikorwo mama uyu ndiratwarira ri nake ndathiite kuhoya irua mamawe hihi ngimutwarira nagirwo ni kwamukira hau ndagure mbugu njurio na ni atiriri hihi ngimutwarira no akorwo njagarari ndimwagararite kana kungeria na twana igua ringi ciana umotho ni uyu igathie thoni uria ungi hihi no ndimutwarire erihire thiri nayo kana njagirwo kumweterera nginya agatwara nigetha na niĩ ndĩmũtwarire kiuria kiu ni kiega na kiuria icio ciekuo wa mbere wona kuga atiriri hĩa imeraga thutha wa matu na ikaragia kũmakĩra ndiũguo ndĩrenda kuga we no ũmenye ũtheri mbere ya mama wanyu na kũmenya ũtheri mbere ya mama wanyu rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩna mbara-rĩ ona ti gũkorwo atĩ we nĩ wamenya gũcitwara mbere atatwarĩte no gũkorwo mama ũrĩa nake nĩ koragire mũndũ wa kũmũnyita guoko nĩgetha amũkinyũkirie makinya marĩa na koguo no ũnyite ndegwa ĩno ũmũtwarĩre ĩrĩa ya Wĩihwa na mama ũyũ akorwo tondũ nĩ ngwenda kwaria haha mĩtambo-inĩ njuge ithuĩ kĩrĩa kĩninaga mũndũ nĩ wĩiru tondu mama angĩgĩa wĩiru no akũnine no angĩenda kũhũthĩra nabathi ũrĩa Ngai amũhete na ngomi ciako nĩgetha imũrekererie irathimo ambe etĩkĩre kũrekereria irathimo cia ciana cia mwarĩ wa nyina ndiũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tondu harĩ ũkĩũria kĩũria ũrona niĩ ngũrĩtio nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ nake wĩtĩkio wake ũrĩa enaguo oĩ atĩ nĩ aumire ũndũire-inĩ agĩthiĩ kũndũ kũngĩ na he mũndũ wĩ haha nake arĩ ũndũire-inĩ na nĩ amenya Ũgĩkũyũ na no mũhaka atwarĩre mama ũyũ Wĩihwa wake ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ wĩtĩkio ũkaga ũgakora mũndũ wĩna ũndũire wake na koguo na ko mũndũ ũyũ ena wĩtĩkio wa Ũkristiano kana o ũrĩa wothe ekĩte watho nĩ ũrauga nĩ agĩrĩire nĩ kwamũkĩra Wĩihwa nĩgetha arathimithie ciana cia mwarĩ wa nyina na kumanagia na hau korwo na kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩothe arĩkoragwo akoragwo e mũhiano mwega wa kuonania ũrĩa ndathimire kagĩrĩria nĩ twanyitana rĩu ĩno ũngĩkĩnyita ũtwarĩre mama wanyu nake akorwo ndatwarĩte kĩrĩa egwĩka tondũ ciataragwo ciĩ nginyangi nake no kuoya ekuoya akĩrie akore mamawe kĩndũ kĩrĩa atangĩkĩria haha kamũratina karĩa ũgũthiĩte nako nyanja tondũ no nginya akamũkĩre na akũrathime nako gatiagĩthirĩra hau rĩu kĩrĩa egwĩka gũtigwo na ndume yake haha ndegwa yake haha nake athiĩ ethe nyanja yake oke akĩrie atwarĩre mamawe nĩgetha irathimo iria ciume na kũrĩa ciũke cirehanĩte ciugo iria gũkwĩra haha ona nake akĩria mwana ũrĩa athiĩ erwo ciugo o iria tondũ itirĩ ũtiganu iria we gũkwĩra na iria we gũthiĩ kwĩrwo hau nĩho ndathimi ĩgũka ĩnyitanĩte koguo no wamũkĩre ciaku na akũrathimithie nake angĩrega gũtwara tondu no akĩrega gũtwara etigĩre mbara ambĩkĩre mbara na ngomi ciakwa muthikiriria na mwiroreri wa Impulse Media umuthi twarangirwo wega muno na twarangirwo horo wa mbugu ya Wĩihwa na twamenya Wĩihwa no na tondu namo mathaa matietagĩrĩra muthamaki mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrerwo nĩ mũtabarĩri tigarĩrie o tũndagĩka tũnini tuge ũhoro nĩgetha maũndũ macio mangĩ tũgagĩũka kũrĩkĩrĩria ngwĩciria nĩ warora na wanyita atĩ Wĩihwa nĩ mũndũ ũrĩa twĩtaga mama na kũrĩa twakĩigua mama ũrĩa mũkũrũ brother ya mamu wanyu twakĩigua atwaragĩrwo atwaragĩrwo mbũri 5 cia matũ na mbũri 5 cia matũ nocio gategwa kahakũre hau ririkane wega gategwa gatarĩ kahakũre karũgamagĩrĩra mbũri 3 nako karĩa kahakũre karũgamagĩrĩra
mbũri ithano gĩkũyũ-inĩ, o ta ũrĩa ũiguaga Moi ĩrũgamagĩrĩra mbũri 10. Na twacoka twakĩigua mama ndangĩrathima moko matheri nĩ tondũ nĩ wamũtwarĩra kĩheo gĩake. Hĩndĩ ĩyo egũtuĩra mata gĩthũri-rĩ, gũtirĩ kĩndũ atigĩtie tiga kũrathima. No nginya atwaragĩrwo nyanja ya njohi kana kĩnya kĩa njohi, kĩnya nĩ rita 5, ona no ũmũhe nyingĩ, ona nyanja o iria ciothe ũngĩhota kũringana na ũhoti waku, no itigakĩnyihĩre rita 5 nĩkĩo kĩnya kĩa njohi. Ũguo rĩu nginya mũthenya ũngĩ nĩngwenda mũtonyi witũ atugĩre ũhoro, njoke ndirihe nĩgetha tũgoka tũmenye njohi yarongoragĩria kĩ. Hĩndĩ ĩyo mamekũrongoreria-rĩ, njĩra na mĩtaratara ĩrĩa ahũthagĩra nĩgetha tũhote kũrathima mwana. Mũtonyi witũ, no nyende uge ũhoro nĩgetha na niĩ njĩke conclusion na niĩ ngiuge ũhoro. Thayũ thayũ. Nĩ thengio ndagĩtarĩ Gathemba, tondũ ona korwo twauma nĩ tũtinde haha na ndereti ĩno ndĩngĩthira, tondũ nĩ ndereti ĩ cama mũno ĩkĩingĩra matũ-inĩ ma andũ arĩa mekwenda kũmĩigua. No tondũ Ngai nĩ watũigĩte na nĩ arenderea gũtũhe mĩhũmũ, na no tũrathiĩ tũrĩhĩte mathirĩ, tondũ wega na mũnyaka ũrĩa wĩho mũndũ kũmenya na kũrĩha mathirĩ maya nĩguo ũraigua tũkiuga ma wĩihwa na marĩa mangĩ mohoragĩra mũndũ cioho makamũhingũrithia agatũra thĩ ĩno ya Ngai onaga wega na ũtugi wake. Nĩngũcokeria Mwene Nyaga ngatho mũno itekũriganĩrwo nĩ athuri a mwaki wa Kabatini, acio nĩ athuri arata akwa hakuhĩ matongoretio nĩ Mũngai wa Maina, Mũnderi wa Njoroge, Acege wa Kanyingĩ, kũrĩ angĩ mete maretwo rĩtwa rĩu rĩgũka Gathi wa reke ndĩmwĩte Dani wa Gathi, tondũ nĩ athuri arata akwa hakuhĩ na athuri othe a mwaki wakwa wa Moi na arĩa tũciaranĩirwo nao othe nĩmacokerie ngatho ndĩmere mareke tũgerere njĩra ĩno tũgereire, tũthiĩte oro ũguo tũthiĩte, nao arĩa tũrorete Mwene Nyage mbere na nowe gũtũririkana nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Mũthuri ũcio wĩra ngaraga ũgwĩtwo Waigũrũ wa Mwangi na athuri arĩa othe marigicĩirie mwena ũcio ndagia aromarangĩra aromamenyerera na amagitagĩrĩra rĩrĩa me barabara na igera icio. Itekũriganĩrwo nĩ nyakia mbũri wakwa ndigagĩthiĩ kwaga gwa gũkoma na twana twakwa na kamũrĩgĩ karĩa ngĩtuĩtwo tondũ ndĩkĩrĩ o mũthuri nĩ njĩtĩtwo guka othe ndĩmere maikare mĩtambo-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio nĩngũheana namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũngĩenda hihi gũkĩnjarĩria ndagũkiuma gũkũ no akĩnjarĩrie nĩgetha tũkĩruge hihi haha na harĩa angĩkorwo ahatĩte. Namba yakwa yũkaga 0726 213 690. Nĩngũcokera rĩngĩ njuge 0726 213 690. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkinyĩra mũrĩo wa Mwangi nayo arĩ gũkũ Naikuru kana ũrĩa kũrĩa guothe ũngĩhota gũkorwo ũkĩona ndũmĩrĩri ĩno nĩgetha twaranĩrie tuone kana nĩ tũgũcokia rũĩ rũrũ mũkaro, naguo wendi wa Mwene Nyaga-rĩ ũtũgie mbere. Nĩ thayũ o nginya hĩndĩ tũkonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Mwene Nyaga no mũragĩra. Thayũ twakinya ihinda rĩngĩ nĩgetha tũtirihe na tũkiuge ũhoro tũgagĩcemania mũthenya ũngĩ. Ngai kwĩra gũkũ nĩ kwa Impulse Media, nĩ oi a thinema oi a video gĩkona nyĩmbo ciaku ũngĩenda kũrekonderwo ona kuoywo video ũgagwo kwa Impulse Media. Na niĩ ngĩtiriha ngetwo Gĩkũyũ ndagĩtarĩ Gathemba na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia nyakiambi wakwa etagwo Shiro wa Dr. Gathemba, na ngĩgeithie maitũ etagwo Njoki, na ngeithie baba kana awa etagwo Mbogo. Icio nĩ ciana ciakwa tũciarĩte na Shiro wa Dr. Gathemba. Ndũkariganĩrwo tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Forward Hubs, acio nĩ arigitani a njĩra ya kĩmerera, acio no mathambagia magego marĩa makagacoka magoka smart. Na niĩ ngĩkwĩra ũbatara namba ciakwa kana ndari ciakwa nĩgetha rĩngĩ no ũkorwo wĩna kĩũria ũngĩenda kũũria kĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Ũihwa, kana ũngĩenda gũtũma ciũria iria ũngĩkorwo ũrĩ nacio nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ twagĩa na gĩathĩ, tondũ tũgoka kwarĩrĩria nongorio ya njohi ĩno ĩratwarĩrwo mama nĩgetha tũkĩmenye maũndũ macio ũrĩa mathiĩte. Ũguo ndari ciakwa nacio nĩ 0715 421 392 0715 421 392. Oho no ngwĩre ũgaceraga thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube ĩtagwo Gĩkũyũ Ndagĩtarĩ Gathemba, na tũkĩona channel ĩngĩ ĩtagwo Impulse Media.
na no tukire na channel itagwo Gikuyu Murigi wa Mwangi kuria YouTube ni ugutuona ni ugutwirorera na ni uguthoma maingi megie unduire witu na kirira na mitugo itu ya unduire witu gukiuga thayu wa mwene nyaga uroikara hamwe na inyu akiuga athuri thai Raita Ush, Daktari Gathemba kabisa. Gikuyu makiuga ndiarĩrũ magũthinga mama ndamenyire ngoro ndiahoeirwo irua nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũkũ nokĩo ũmaraya ũnyumaga ta gĩthũkũ kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua no ũraigua Mwangi CK na Kĩmani wa Gĩkũyũ ngoro ndiahoeirwo irua ona twahonoka Jesũ ndarutire ndegwa ndongoria ya Jesũ yarĩ marekerwo menya ngũigua rĩ mũjirũ gatũrũme ga gũthinga ngũigua rĩ mũjirũ gatũrũme ga gũthinga kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua Ndagĩtarĩ Gĩcaru ũrĩa ũkũrĩa Njoro tamerage ũguo yeta nĩ thirĩ wa mama ngoro wanduria na thĩna njohi na gategwo na mũnjigĩrĩre moko ndo-inĩ ka magũrũ gathemba ngĩrũga benji ndo-inĩ ka magũrũ gathemba ngĩrũga benji kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua kĩũndũ gĩkĩ no gĩtũme ũte mũkaguo ũtekũmenya nĩkĩ gĩthiaga na mbere nĩkeragia mũno gathemba nduĩke mũthingu na ti kwenda gwakwa ngoraga nĩ nyũmbanire ona ndahonoka nĩngoraga ndĩ kĩrabu ona ndahonoka nĩngoraga ndĩ kĩrabu kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua Kai wacagua tamere ũhoro ũyũ ciune rũkomo kĩmenye mũhuri wa coro mũndũ mũgo wa kabati mũhũri wa mbũgũ auga ngoro ndĩ na thirĩ mama aretia ndegwa na njohi ya mũratina mama aretia ndegwa na njohi ya mũratina kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua Mwangi Msamba aririkania kuria wa mbogo ĩni ithuaninire nĩ thayũ Gĩkũyũ kĩgotho nĩ tuge thai ũgo wa gathemba mũheani wa kĩrĩra rĩu nĩ ũgũcaina tondũ nĩ ngũrĩha thirĩ rĩu nĩ ũgũcaina tondũ nĩ ngũrĩha thirĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngome mũtaro nĩ kũnyua kĩrĩa gĩtũmaga thiĩ na maruta gategwa ngoro ndiamenyaga ndarĩ na thirĩ wa mama thirĩ wa ũiguaga themba ndiahoeirwo irua rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ hau mũrore mũno hau mũmenye mũno ona mũtikariganĩrwo Iria Simon Sanchez na Mr. Kĩgotho kabisa kariganĩrwo nĩ Wangũ German yeta